Ũngĩcera taũni-inĩ ya Voi ũratũngwo nĩ mbica ya ngari cia ũkui wa taxi cirũgamĩtio mĩkĩra-inĩ ya barabara, matereba ngari ici magĩtetia thirikari ya kaunti nĩ kwaga kũmathondekera kũndũ kwagĩrĩru gwa kũrutĩra wĩra wao thengia wa gũkorwo nĩ marĩhaga magoti. Tuko katika jua miaka nenda miaka rudi, tunalipa leseni kila mwaka 6,000 na 6,000 tunaolipa hatuoni faida yote, tunalipa ushuru na hatuoni kutujengea mji huu wa Voi sub county. Hiyo inatuonyesha wazi kwamba serikali ikichukua ushuru wanatumia kwa njia zingine. Ogũkũ mĩkĩra-inĩ ya barabara no kuo nginyagia ene nduthi na tukutuku makuagĩra athii, ũndũ ũrĩa kũringana na ũronania kũmaĩrĩria wĩra-inĩ kwa rũhonge rũrĩa rwĩhokeirwo maũndũ ma mĩbango taũni-inĩ ĩno. Boda wanapanga pahali pamoja na taksi, unakuta tukutuku wamepanga mahali pamoja, yani zote zimeshikana. Ile sekta ya kugawanya na kupanga watu ndio imekosa mwelekeo. Marauga mwaka mũthiru thirikari ya Taita Taveta nĩ yamereire atĩ nĩ gũgũthondekwo thitĩnji, kĩranĩro kĩrĩa nginyagia rĩu gĩtarĩ kĩrahinga. Ambata kutokea ajali katika juu ya lami hii, tukutuku pia zinachanganywa ile ajali na pia zinachanganywa. Na tulihaidia kwamba tukutuku zitakuwa na sehemu yake. Pia tukaambia kwamba sehemu ndani hapo tukutuku zipokaa ndani yake kuna stage ya mabasi, kwamba pia magari ya kwenda Mombasa yatengewa sehemu ya kuwapaki katika uwanja ule. Na mpaka sasa hadi zote zilizotolewa hata moja haija kutekeleza. Matereba aya marauga korwo no mathondekerwo gwa kũrũgamia ngari nĩ ũndũ ũngĩmahũthĩria mĩhango ya wĩra wao na igũrũ rĩa ũteithia kwagĩria mbica ya ũthiũ wa taũni ĩno ya Voi. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi.